tugicokereria thina tabarira itu ya kimuri na muthenya wa rucio twako twina tabarira itu ya ugima wa mwiri twako tukirwa ginya maundu ma covid oro igi mirimu iri ngi lifestyle diseases oro igi kidney niki kurathi na mbere horo igi janjo handu marandage na muno ati maraigua ati mathecwo makaigua kiurugari angi makauga ni ona ndiramenya ona ndiraririkana niki hihi andu marari act gutigana hina mundu ikorwo ari positive covid na covid na hihi athecwo kwina kikiragaruruka macio ni maundu maingi tugaiko tukiaria muthenya wa rucio na malegitari tekejoke mwena wa aciari Dr. Susan, priority, the basic needs. Usiria no ni wakora ciana ikiuga icio ne right icio ne right uthomithie udere wega na ndi na ki no runa kukukoria tene wao tukirere aciari todo aikoro guthomithio gukinya university kana college ri well ndeto cia ndogo na cia kina na cioremi yoremi twagire gwika atia tu never tie kumenya aciari a mwana uria mwana wakwa hihi mararia nake ndio kana either kana kula mathomaga aciari acio never tie kumenya never tie gwitekeria matukana nefatie kumenya rwanyita akorwo ta ciungano makanitha nefatie gukorwo na ngemenya spiritual leader cio ahana atia ama impactaga naki ama gaithagia ki kuria tuikaraga nefatie kumenya environment yo nefatie gutwiria nefatie gwika intelligence kumenya guko guikaraga atia ciaria cio mahana atia niguo make a decision informed self yakwa nie mwene ya kurangira ciana ira ndirarera na cio ciana priority ni wako we thukuru thio gathome ena ngirona haha kiuga ate we mararwa na murio tondu we arenda akadropa go cukuru na Prado kana na V8 ngetho no ni ari angi ono ni ari angi na gagwiciria kaitu maragucania ngagakirehagwo na ngari teo riu ni class war na ni ciao riu ni ciao o atumagwo regu ka lunch box ona ke agwithie guku iria ingi iragitwo KFC nguku iria no acimenya iria huhere riu atia ito maito maingi ciari no makomerwo muno no muciari ni arage ona kwena maundu ma idea ni arageria haria angehota ciana cio nibatie gukimatindikiriria ati tondu ari angi tondu ringi noko ni atongu makiria no we kiria kihotha iciri ni guthomithio urathomithia mwana kana kumurera ida ka ni primary ka ni high school ka ni university na waria wega muno tondu no njiguagira kiha aciari aria me mawira maingi na manene taru atongoria ingi a bururi atongoria ateti na aciari ta ithuĩ na Trofena tondu nitwitirwo needs nitwitirwo kuriku na ngwenda kwambia na muciari ucio reke ngwire he kindu twitaga quality time ati no ukorwo na ithaa rimwe tu na ciana ciaku na family yaku no ni ithaa ukubangite ta uria mwarimu abangaga lesson ati maya tondu niguo ingienda family yakwa ikare ni mutukwariria no ngikorwo we muciari wiroragira muciari observant no uri ona mwana ucio waku riria acenjetie kairitu kau ndirakeria uhoro wa teenagers riria acenjirie ona ya nene to tukirio na to ni makiagire mawira wa ihura tutie maingata ati tondu ni agimarire riu kimwira thio ko ni muiritu ri ni athia kahike ka ni athie ku ka ni athia agakirute mawira maria tukionaga andu makiruta kuria street ni kana kuria broad he undu wa ihura oria na ni wa bata muno ni njui muciari we mwiroreri ni urori uguo mwana wako angikorwo ndiri na kiria arenda na ni thengiu muno Charity we turari nawe haria uthondekaga ndwara kana gaku ka miaka iyo na ni uraregire ndi hau na ndirakena muno karetagia indo iria nginya itarateithia mwiri ngorera smoky
arangenirie muno aranjirire Waihura smoke no angiria ta angiria ta ithano muthenya mugima iyo ni sapa itu koguo ndie kugura kamwana karauga mami ko happy bag na ni ndire hau go ndirakera bag ni yako ama ni ya mama wega itari na haro karatigana na bag mwitharuni wega no yaciarikira mekaga ni kwaria ukitana kana gakahe ni gakahe karetagia bag ya mamu iha na ni ndirakera ni bag yako ama ni ya mama kahora karatigana na bag na kama ni ya mamu unajua utaki yako ya shule iko wapi yacoka ndirakahe ni ndika huyo ako hapo si ni mwalimu wa shule yetu karajira huyo si mwalimu wangu unaona nigetha arimu nao mukorago muri arimu aciana cio kana kanini no karacokia kena miakena ni ka innocent onore karacokia na muciari ucio arangenia muno na ni muciari munini aranjirire o ingikimumenya rucio ndengarega na ndirakena muno no nona ni mahingite koguo arathi nako wira-ini arathi nako wira-ini na arangenia ni guthina mwana wake smoke ithano ino ni sapa ngima na ranji koguo ru muciari hura mathabu he hindi ungikorwo ukihe mwana waku mbeca nugetha umukenie mutikoranwo nake no horo wa kuigua ruo ni kindu kia bata muno taru ithu ni twarakaraga ni kurimithio migunda ire yari kuo no irio icio ni ithu twariaga ni twarakaraga ni gutahithio mai no mai mau no uri thamba namo no nyue koguo muciari wa muthenya uyu ri ringi Ngai ni akuhe mbeca ni ukuhota kuriha fees na kugura irio no mutiganaine nongi taru ngioka gwakwa gutihana kwa Waihura kana gwa Turufena no ukore kindu gigwakwa gitire kure kwa Waihura mwana wakwa ni agireirwo ni guteithio anjitikire uguo hana ta muciari wake na we niwe muciari wagirirwo ni kumuonia niguo ndi unjitikire kana undege uguo niguo ndi na maundu maria uwe no mathukie ri kumo haria nie njugaga njuguma njega no ikuriro o haria thi maundu maria angikorwo ndukenda mwana waku akure namo tiga kumuonie munini tondu hau kaingi ni ho nyonaga aciari magitera-ini ni kuremwo ati mwana o ni munini ndiramenya niki arenda ikira hau niho twikiraga mibango na mihaka nugetha thia kurite ri ni amenyaga ona maragia muno mathia kuria cukuru makauga ithuĩ tutinyua sukari iciko icigana more than iciko igiri witu ni gaciko kamwe yani ciana ri ciaragia na arimu ni muyo uria mamwiraga muno tondu moka kuga maundu maingi thukuru koguo ni wega we muciari ndiakagota wakini no ngukwira gwaku we tiaku ni mithemba iriku we ni we maundu ma gwaku no kuhinyiririo ni mwana waku ukoyage roni kwanja tino wetha magurire TV iria igana o kana roni nugetha uthii ugure ngari nene makene na ari korwo we koguo ni tondu we ni worenda ni tondu uma ciana icio wona ciamenyera kwaga guthigina ciamenyera Waihura mwana wako ari na no akinyona ari ndingiuga ndi mutheni Ngai ni andathimite no ndirakwira araikarire hau aranjira ndari na wira ndiramuria niki urathomeire ku university ati procurement na supply chain management ndirake muria yo gutiri undu ngimirutithia wira tiga covid ire kire ararutaga indo haha nyama kima agacitwara na ku arathia akanjira ndira guthika bati ngorio we tiwe mwana wa mutarani uria tuonaga ino riu agikinjira riu mami nawe